Bengi ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie ũtungata wayo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1992 yahotete gũkorwo ĩhingũrĩte honge 28, no thĩna wa ũramati mũru ũgĩcũngĩrĩria bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia ũtungata wayo kuma mweri wa 10 mwaka wa 2015. Thutha wa ikinya rĩrĩ rĩa bengi nene, kĩgirĩko gĩkoneka gũkorwo na aigithia a bengi ĩno arĩa macũngĩrĩirwo nginyagia gũtwara cira igoti-inĩ makĩenda makĩria ya ciringi birioni 100 iria maigithĩtie cirekererio. Kũringana na aigithia aya, ikinya rĩa bengi nene rĩtikinyanĩire nĩ amu nĩmagararĩte kĩhoto kĩao rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 40 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩhete mũndũ wothe kwĩramatĩra indo ciake ona kana mbeca ciake. Ningĩ aigithia aya nĩmatetete makĩmenereria ikinya rĩa bengi nene rĩa kwendekithia atĩ mũigithia no arutire kĩgĩna gĩtakĩrĩte ciringi 100,000, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhatĩrĩria aigithia arĩa marĩ na kĩgĩna kĩnene. Kũringana na watho ũrĩa ũramataga bengi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, kũngĩkinyanĩra ũtungata wa bengi yothe nĩ warũgamio, mũigithia ndangĩhota kũruta mbeca makĩria ya ciringi 100,000, mũigana ũrĩa ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ wa thĩ mũno. Rĩu maitho mothe magũkorwo merekeirio kũrĩ igoti inene nĩguo kuona kana hihi ndũgamano ĩno yahota gũteithũranwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.